Very good. We are now live. Good. Sasa watoto tunyamaze. Sawa sawa. So kuri uri ratwirorera twina Maureen Njoki ni egũkwarĩria thaa ici etagwo Maureen Njoki na ikono ũririkane ga story gake nĩ kũririkana madam twĩkĩrĩte YouTube tukiuga mũthuri wake nĩ ũrire 2017 nginyagia ũmũthĩ ũyũ ndarĩ acoka, but ĩyo nĩ yarĩ the main title, no nĩ hakĩrĩ maũndũ mangĩ makĩhutanĩtie na ũndũ ũcio of which we shall discuss today. Na koguo we ũrerorera Maureen Njoki ti mũgeni, wanamuona kũrĩa YouTube gwa Barothi wa Thayũ TV, so make sure twarĩkania na nyamũ ĩno nĩ ũgũcoka nyamũ-inĩ ya Maureen, nĩ ũkũmĩona kũu. Maureen kuma hau nĩ tũgũkĩona maũndũ marĩa mangĩ mathiĩte na mbere makĩhanĩkaga as per today, na harĩa hotete gũkinya mũthuri nĩ onekire akorwo rĩonekana rĩ no arethwo na nĩwakĩonire arĩ mũrwaru cancer ya throat, twoka kũmenya harĩa Maureen akinyĩtie. So Maureen, kwero atia Maureen? Good to see you. Thank you. Uronekana ũtheũkĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine. Nĩguo. Ngai nĩ agũcereire. Biũ. Hihi uronekana wĩ mũkenu, gathithi gagatheũka. Tamba geithie mwĩroreri wa mwena ũyũ na mwena ũrĩa. Gũkũ nĩ YouTube, gũkũ nĩ kamera-inĩ. Mwĩrĩega eroreri na thikĩrĩria. I hope mwĩ sawa. Ndamũgeithia na ndakena nĩ gũkorwo ndĩ haha ũmũthĩ nĩ gũcokia ngatho. Before no coketie ngatho, of course muthikiririe tuka gucokerio ngatho ni Maureen tondu ni wetekerire kuruta kanyamu gaku muhuko na agithie thibitari, na after guthie thibitari ni hakire maumirira maria magiukite. Ungithikiri no igwa thauti ya Maureen, it's totally different na hindi wengi. So Maureen, tambo tutware buru karugano gaku hanini nigetha mundu ararorera ahote ku understand niki giathiaga na mbere. Okay, ndĩrarĩ na tumor growth mũmero no nĩtwethaga mbeca nĩguo ngĩkwo operation nĩgakostaga 100,000 from NHIF and 100,000 ya kuma from our pocket. Tũtirĩ na mbeca icio, rĩu ngĩũka ngĩhoya msaada na mbeca nĩcironekire, tũrarĩhire approximately 240,000 of which nĩtũrahũthĩrire thibitarĩ for some expenses. Nĩndathiĩte Kiambu tondũ ndiarĩ na thakame njiganu, ngĩkwo transfusion, alafu ndĩrekwo operation Kenyatta. Nĩ successful na ndĩracokia ngatho kwĩ Ngai na arĩa mara-contribute mbia. So Maureen, twekĩra story yaku, kĩndũ kĩa mbere no watwĩrire ta tũhega story ka mũthuri hanini. Mũthuri nĩ athire 2017 anjĩrire athiĩ gwethera ciana school fees na nderĩga gũcoka. Rĩu tũkoretwo tũgĩsuffer tũgĩ-struggle na ciana tondũ ndirĩ na wĩra, ndutaga wĩra tondũ kwĩ hĩndĩ ndarĩ mũrwaru depression, so I could not work. Rĩu mũthuri ndarĩ aracoka no arethwo. Mũtirĩ mũhota nginya kwaranĩria nake kuma rĩrĩa athire? Tũtirĩ twaranĩirie. Oigire athiĩ gwĩka atĩa? Gwetha school fees cia ciana. 2017 nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Nĩ ũrĩ wahũrĩrwo nĩ mũndũ agakwĩra hihi anamuona kana ũndũ ta ũcio? But initially athiĩ mbere rĩ, nĩtwarangagia mĩeri ya mbere na kanjĩra ndarona mbia. Na agakwĩra Tanzania? Na kanjĩra Tanzania. Then after some time akiuma nginya social media, namba yake ĩgĩtuĩka ndĩrahũthĩka na tũkĩmwaga from there. Kuma hau wokire kũrwara cancer ya mũmero rĩ, na nĩgetha ũmenye wĩna cancer ya mũmero nĩkĩ wekire? For some time mũgambo wakwa nĩ wacenjirie. Rĩu my friends makanjĩra mũgambo wakwa nĩ different. Ngĩririkana 2011 ndarwarĩte cancer ya mũmero, koguo ngĩ-suspect nĩ gũcoka ĩcokete tumor ĩyo. Ngĩthiĩ gĩcicio-inĩ ngĩrora kanua, ngĩkora ndĩna growth, ngĩmĩona nĩndonekaga ĩrarĩ thutha wa rũrĩmĩ. Ona wamĩonaga? Ndamĩonaga. Rĩu ngĩambia rĩu tũtiarĩ na mbia, koguo tũtingĩathire thibitarĩ, and that was in 2019 August. So tũraikara 2019 yothe, from August tũtathire thibitarĩ. Then January nĩguo my mom on then tũtigũikara ũguo, to seek medical attention, tũgĩthiĩ Kenyatta. Twathiĩ Kenyatta rĩ, tondũ ndarĩ na NHIF card rĩ, nĩtũrĩhaga rĩ, nĩko manjĩrire no meke operation ĩyo,
na NHIF nä kå rä ha nuthu na ithuä tå rä he nuthu. So from there I came to ask for funds, but generally nä thekirwo scan ikionekana pio hena growth and it's cancerous. So after that ngĩambia gũthiĩ clinic Kenyatta. February rĩ ngĩrwo ngekwo biopsy. Then in March ngĩkorirwo ndetwo for biopsy gũgĩũka COVID-19 clinic ĩkĩhingwo. Rĩu ndiahotaga gũthiĩ thibitarĩ because the clinic had been closed for some time. Rĩu tũraikara from March, April, May na tũtarĩ twetwo for biopsy. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ Dr. Plaza tukuona ndagĩtarĩ private. Agĩtwĩra no twĩke biopsy to raise mbia na ĩgekwo nja wa thibitarĩ. Rĩu tũgĩũka ngĩtia mbia, ngĩ ask for help, but after some time ndahũrĩire onake ngĩthiĩ Nairobi Hospital. Ndathiĩ Nairobi Hospital ngĩona oncologist wĩtagwo Professor Abinya akĩ-refer kwĩ ndagĩtarĩ wa Kenyatta wa dental. Ndagĩtarĩ ũcio wĩtagwo Dr. Bilembwa. Dr. Bilembwa nĩwe ũrarutire tumor ĩno Kenyatta and it was successful. At first mendaga gwĩka biopsy no marona nĩ nene mũno marute yothe. Rĩu mararutire yothe ndinekwo biopsy. Handũ ha gwĩka operation maita merĩ maronire meke operation oro rĩmwe ĩrutwo yothe. Rĩu tareke tũcoke thutha hanini. Nĩ ndokire na tũgĩka story na tũgĩkĩra kũrĩa YouTube. Wanjĩrĩte hĩndĩ ũrenda 100,000. Tondũ NHIF nĩ werĩtwo no ĩrũgamĩrĩre nuthu ya werĩtwo nĩ 200,000. NHIF no ĩrũgamĩrĩre 100,000. So far kũgerera video ĩrĩa twekĩrire YouTube wonire mbia ta cigana ũguo? Twaraisire approximately 240,000. Kũgerera YouTube? Wow. So tũgĩcokerie ngatho andũ a YouTube. Thank you so much. Nĩndacokia ngatho nĩ andũ arĩa othe marahũragĩra thimũ kũni encourage, arĩa maratũmire mbia, arĩa madonatire thakame. Ndĩracokia ngatho na ngera Ngai nĩ thengio na marathimwo mũno na mathiĩ na mbere na ngoro ĩyo ya gũteithia. And I hope that ndahona Ngai nĩekũhonia completely na ndahona nĩngacokia ngatho o rĩngĩ tondũ nĩnjũĩ Ngai ena hinya. Wow. Nĩ tũkenete ona ithuĩ mũno makĩria nĩ progress yaku. Nĩ njũĩ mũthikĩrĩria aikũhe mũndũ hihi ũthikagĩria kĩgoco anaigua nginya rĩera-inĩ ngĩtĩria Maureen thakame na nĩ agĩthire na ĩkĩigana. Nĩ ũkũrika nginya ndagwĩtagĩria nginya ũtegũbatara tondũ ndiakoretwo hihi menyete nĩ ũiganĩtie. Ngwĩciria no tuone harĩa ũrekirwo operation nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũngĩenda twendaga ithuĩ gũkorwo twĩ transparent na njĩra ciothe na koguo no wonie nĩ njũĩ ndũngĩhota kũinamũka mũno ndũngĩhota kũinamũka mũno but for the sake of andũ arĩa marerorera ngwĩciria mũndũ wothe nĩ arahota kwĩyonera good nĩguo mũndũ wothe nĩ arahota kuona na njĩra ciothe. Na Maureen wanjĩrie wĩ mũthomu tareke tũmenye wĩkĩte kothi ĩrĩkũ nĩgetha mũndũ ũrerorera na nĩ arabatara mũndũ tawe amenye wĩkĩte kũ na wathomeire kũ? Ndathomeire JKUAT in the year 2004-2005 na ngĩka diploma yakwa in IT. Diploma in IT? JKUAT? Na ũkĩrĩkia? Wow, good. Ũguo mũndũ angĩona wĩra wa IT amenye nĩ ũthomeire kũrĩa JKUAT na ũkarĩkia. Very good. Wĩna twana tũigana? Twĩrĩ. Na twana twĩrĩ? Wow, twĩtagwo atĩa? Nicole Wanjiko na Nicholas Nderitu. Rĩu mũthuri kuma gũtiga ũteithio wothe nĩ wambindagwo wethere ciana yet ndũrehota we mwenyewe nĩ ũndũ wa kũrwara. Kuma hĩndĩ ĩyo warwarire nĩ ũrĩ waruta wĩra? Kuma hĩndĩ ĩyo ndarwarire nĩ ndaruta wĩra 2018 nĩ ndarĩ wĩra ona 2017 mũthuri athire ndacokire ngĩona wĩra. Ndaruta wĩra from 2017 to 2019. 2019 March ngĩrwara depression rĩu ngĩtiga wĩra. Ndatiga wĩra nĩguo August ndacokire kũrealize ndĩna tumor ĩno. So ngĩambia gũ seek medical attention. Ũguo twana rĩu tũtegemeagĩra ũ tondũ we ndũrakĩhota kũruta wĩra? Tũikaraga na mami, ndacokire mũciĩ na ciana. Rĩu mami nĩwe ũtũteithagia. Mũthuri wakwa augire etagwo atĩa? Etagwo Samuel Mwangi Nderitu. Mũgĩthiĩ nĩ mwahĩtanĩtie kana agĩthiĩ nĩ mwahĩtanĩtie? Ona tũtiahĩtanĩtie, twathiragia thayũ, twarĩ na thayũ mũingĩ na nĩ twendaine na ona ndiũĩ nĩkĩĩ kĩa happened
agitiga go communicate Hindi ajirite kuma thie ona no wanyititwo ni depression to ne mwendaine muno entwendaine muno riu when the marriage was not working tondu riu ndari responsible no ni ndamwendete muno riu ndona marriage ndira work ngakorwo ndi down muno nginyagirira depression rita ya mbere 2013. Okay. Yeah. Wow, kiugo kia mwisho ngienda kwira ari othe marerorera guku YouTube aria maguteithirie kuhota kuraise kigina kiu nituonete tatari mbeca ingiraizika na in fact kuringana na uteithio uria hi wakiendaga advantage yaku ni ati no wahotire kuona ona makiria kuhota guteithia ciana ici ciaku, but the most important ni thabari yaku ya kuhona tondu mbeca icio no kono wonire nyingi gukira uria wendaga. Of course ti kuga ati wathi wakirigitwo uhoro urathire hau after uguo urekirwo kurutwo tiume ithe ndurabatara uteithio ndurabatara gugicoka okuo nigetha ukirutwo kiria nigetha ikuke mo no muhaka njoke niguo njeko chemotherapy na chemotherapy bado ni gutu cost no NHIF bado ni cover hanini but also the diet no ikagaramia bia so but it's your extra tigarite nisigo kita for my diet na also hospital expenses na thibitarĩ na gucoka na mahitaji mangĩ na maintain twana tondu riu tukire mucina nduraruta wira niguo mundu wona rugano ruru ria mbere na hihi ndonire hindi wengi hihi no ende namba yaku nigetha angenda kurugama nawe it is even more better. Okay. Tuhe namba yako. Namba yako ni 0721 159 267. Chokera ringi. 0721 159 267. Okay. Wow, thank you so much Maureen. Ngai yakwe ni akwendete muno. Na nikio ti no rahotirwo. By the way we urerorera ungithie he video ingi ya Maureen na nijue ningumikira haha. No umake muno tondu hindi yo Maureen ndahotaga kwaria. Tiume yo yarite mumero undu thauti yake ndiguikanaga i clear. So you can imagine the difference between thauti yo na thauti ino raigwa thaa ici. Ongerera Maureen ni ukuona ndari na hinya muno tondu tiume yo ni iramuhinyiriirie muno na nginya ake lose weight. No Ngai ni mwega tondu ni ireheririo na very soon nitwine gukorwo akiambiriria kuria na tugicokeria nginya madagitari ya Kenya ni undu wa wira mwega marutite ti andu ingi maigagira operation guthigwo kwanja operation ya mwero it's very delicate ni kindu ngithigwo kwa ati ahutania na vein wikore na mundu ucio ndanokira Maureen ndwaritwo kiruta kiu nderitwo atia nderitwo kwi vein haho especially mwena wa rathi ingihutio no gukua ingikua no I thank God gainyera na ithiginyo operation ini na ndirahota kuma nginya theater koguo Ngai tugucokeria ngatho na I also thank the Kenyan doctors at Kenyatta. I ask God to bless them na amongerere nginya ujuzi na kiji niguo mahote kurigita arwaru. Okay. So thank you so much Maureen. Ugithie na mbere na kurera twana twaku gikeno giakwa ni korwo wahona ucokererie kawaida na kiu nikio giatumite njuke ndokita through your friend Nelly na nigwenda Nelly onake guci no ukire Nelly ikarire hau a minute nigetha Nelly uka guci to nginya ukire ngige kamera ciakwa wega tuhote kuonania Nelly uria watumire ngumenye guci no mucomorere ka microphone kau nigetha hote kwaria nako Nelly kuhiriria haha karibia hapa kuhiriria haha Nelly ukoko kaha nigetha kamera hote gukuoya so geithia mwiroreri na ukimwira twamenyanire atia na actually ni Nelly ndoka gwika story ndoka kuoya mwiritu urona haha story funny enough no kanyitio to nginya kuherera handu kanyita tu ngioka kumwika story ri akijina he murata wakwa wina haha ai na murata ucio ahana atarie no tumuteithie riu uyo no watumire menyane na Maureen if it were not Nelly ndingemenyire Maureen oguo no njuge Maureen ateithikite ni undu wa mundu gwitwo Nelly tondu ni ndiakiwi Nelly so ndiakiwi Maureen so Nelly geithia mwiroreri na muthikiriria na ukimwire witagwo atia na utwire niki giatumire wiguithike ati mwiritu no ahota guteithikira through we hamari tatagwo Nelly Wanjiku ndina watu hitwire Maureen has been my friend for years na nindiraiguite nguite murigo ucio wake muno kuma riria agire tumathina tu twa depression all through ngarigo nikingi muteithia nakio because finances ni ngiraremetwo ndingi commit but okay Ngai tu tugicemania na baruthi when I was working haria OTC
Okay, mera we dereva wa tuk-tuk. Dereva munene muno by the way. Ngĩthiĩ na tuk-tuk ndĩ harĩa ũtisi-rĩ, ngĩona barũthi ndarĩ shabiki wake ndathikagĩrĩria tabarĩra yake ya mũno testimony Monday. So nĩndekaga atĩ live, koguo nĩndamuonete nĩndamuonaga, ngĩmuona akĩhĩtũka ngĩmwĩta, kuma hau ngĩkĩambia gũfollow na tũgĩkĩambia kwaragia na thimũ. So nĩaugire nĩakwenda gũka kũigua story yakwa na ngĩkĩmũkaribisha gũkũ gwitũ Mwĩhoko. So when he came, nĩndakoretwo ngĩmwĩra about my friend Njoki. Of course no wanjĩrĩte ndio thibitarĩ niĩ mwenyewe. Thibitarĩ rĩrĩa ndathire kuona barũthi thibitarĩ-rĩ, nĩndamwĩrire na niĩ ndĩna my friend wĩna depression. Hĩndĩ ĩyo tũtiambĩtie kũang'ĩra Njoki cancer. Koguo ndoragia barũthi nĩkĩ kĩrehaga depression, tũngĩmũteithia atĩa, ararĩ Mathare ũguo. So nake barũthi akĩoya burden ya Njoki mũno, kaingĩ nĩanjũragia venye anaendelea. Koguo rĩrĩa okire mũciĩ-rĩ akĩnjĩra nĩakwenda kuona Maureen ũcio, na ngĩgĩta Maureen na Njoki agĩgĩũka gwakwa. Nĩguo agĩkirwo interview and I felt actually ona ngayarĩ meant Njoki arĩwe eko interview tondũ nĩateithĩkĩte. I want to thank the YouTubers. Wandĩ ũrĩa ingiuga nginya mũrathime na o mũndũ ndakanakorwo nĩ thĩna ta ũyũ, kana mũndũ oĩ kana mũndũ wamũkuhĩrĩirie, because you cannot pay, words cannot be enough. We appreciate na Ngai amũrathime. Ũguo noguo nguga. Okay, thank you so much Nelly. Ngai akũrathime tondũ nĩ wahũthĩrirwo gũkorwo ũgĩkinya mũoyo. I thank God kũhũthĩka mũtũrĩre-inĩ wa Njoki. Ndi ũrĩa ingiuga, but making a mark mũtũrĩre-inĩ wake-rĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa kĩnene mũno. Ngai akũrathime mũno. All right, thank you so much mũndũ gwĩtwo Nelly, na thank you mũno Virginia Jabi, Jane Muthoni, thank you Grace Wambui, thank you Felista Muthoni, thank you Teresa Njeri, thank you Zipora Mwikali, Lydia Gisheha, mũndũ gwĩtwo Kim, thank you o hamwe na arĩa angĩ othe ũrerorera YouTube. Rĩrĩa wanyitĩrĩra mũndũ ta ũyũ, Ngai akoragwo onake maũndũ makwa makuĩte, na gũtirĩ hĩndĩ ũkona thĩna nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mũndũ ta ũyũ. At times nĩnjĩraga mũndũ ta rĩu andũ arĩa othe matũmire mbeca nĩgetha mũndũ gwĩtwo Maureen ahote gũteithĩka, kaingĩ na kaingĩ mũndũ wothe ũrekagia nĩahotaga kũnyita. Kamondo anjĩrire atĩ ũmũthĩ ũyũ Ngai ndangĩkũnyitithia kĩndũ, ũnyitĩte kĩndũ kĩngĩ guoko, no nginya ũkĩrekie nĩgetha ũnyitithio kĩngĩ. Rĩu we wekire ũguo, Ngai tũkũrathime mũno. Nĩkĩo Maureen haha akĩgana rũgano rwa ma rũronekana atĩ rĩu nĩarahota kwaria tiuma nĩ ndute, na hau hangĩ tũkehoka Ngai nĩekũmũhonia completely. So God bless you we YouTube. Mwathani akũrathime mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũrutaga kanyamũ kau kanini, no nĩ tarĩ kanini, no kanyitanio na kangĩ-rĩ nĩko gatũmĩte Maureen akinya. So God bless you so much. I love you people. Thank you. Right, good.